Kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ na kũrĩa Kĩrĩnyaga. You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki ati anafikiria kwamba ataweza kuwagawanya Wakenya. Mimi nawaambia utagawanya Wakenya kwa kichwa yako. Hapa Kenya we will not allow any tribalist. For those who will bring their information and we feel they do not meet the threshold, they have an opportunity to appeal. Tũgũbatara gũtuĩka discipline na mawatho marĩa twĩ namo. Thĩna no ũmwe, we are very ignorant. Nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, tiga kuoya kĩndũ arĩ irigũ. Tunataka kuonyesha kwamba wanafunzi sio tu kupata masomo kwa darasa, lakini watumie yale masomo ambayo wamepata kusolve problems kwa society. Thaa 7 cia mĩaraho, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte ndegũcoka na thutha mĩto-inĩ yake ya kũnyitithania bũrũri. Akĩaria mwena wa Funyula kũrĩa kaunti-inĩ ya Busia ithũĩro rĩa bũrũri, President eranĩire kũrehe hamwe mũingĩ wa ndũrĩrĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kwaria na mũgambo ũmwe. Hamwe na ũguo nĩorotete ang'etheri ake akĩmacukĩra mahĩtia ma kwamũrania Kenya na mĩthingi ya ũkabira. Amaikĩtie ciugo nditũ cia kũmetania na ndaimono ya ũthũ na rũmena, akiuga thirikari yake ndĩkũmahe mweke wa gũtheremia muku gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Na mimi nataka niwaeleze, hakuna mtu atasimamisha transformation ya taifa letu la Kenya. Kuna watu wa ukabila na chuki. Si mnajua kuna ule mjamaa ule ako na mapepo ya ukabila na mambo ya chuki, yeah? Huyo jamaa wa pepo ya ukabila na chuki ati anafikiria kwamba ataweza kuwagawanya Wakenya. Mimi nawaambia utagawanya Wakenya kwa kichwa yako. Hapa Kenya we will not allow any tribalist, anybody who wants to divide the people of Kenya along tribal lines. They have no space in the Republic of Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ndio sisi tukakubaliana ile siasa ya zamani, siasa ya chuki, siasa ya ukabila, siasa ya kugawanya watu, siasa ya ubaguzi, hiyo siasa hatutaki katika taifa letu la Kenya. Lazima tuendele, tuendeshe mambo ya maendeleo kila sehemu ya Kenya, and that is why I am here in Funyula today. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩateteire mĩario ya mũnene wake President William Ruto ya irumi na njino kũrĩ mwaho wa mũng'ethanĩro. Akĩaria kaunti-inĩ ya Bomet, oigĩte President arĩ na wĩyathi wa gwĩthitũra ta mũndũ kĩũmbe hamwe na kũgitĩra wabici na gĩturwa gĩake kĩa ũthamaki. Oigĩte President nĩ nginya aheo gĩtĩo, akĩenda atongoria metheme kũmũtũngia mĩario ĩngĩtũma akanwo nĩ marakara. Mimi nawauliza hivi, before you start demanding for President Ruto to act presidential, have you treated him in a presidential manner? Mumemuongelesha na kumuonyesha kama rais ya Kenya kabla mwanze kusema ati lazima akae kama rais? You cannot demand that President Ruto should be presidential when you have used all your time to insult, to demean the office of the president and the holder of that office. Na mimi nimesema enough is enough. Na mimi nimeambia mdosi wangu sasa atulize bodi, awachane hawa watu, ni watu wadogo, awachie fireman na wale wengine. We will deal with these characters. These are small timers. Sisi tumepigana vita kubwa, my friend. Na atongoria a kĩndini hamwe na mũingĩ mathiĩte na mbere gũkũmithia ũbuthu wa kĩũteti ũrĩa ũratheremio nĩ atongoria nene gũkũ bũrũri-inĩ. Moigĩte nĩ kĩa kuona atongoria magĩtuhũka mĩario ya ũrathoni oro rĩrĩ mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũheana mwerekero wa mĩgendere mĩega. Maroiga mwerekera ta ũcio nĩ ũgwati rĩrĩ twatigia mwaka ũmwe na mĩeri 2 tũrike ithurano-inĩ nene. Wainaina wa Kamũkwa nake agĩtũmenyithia ũhoro ũyũ. You cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans. Si umeona vile amekonda mpaka masikio inafanya nini? Na bado Nĩ imwe cia njikanĩrio cia ciugo gatagatĩ-inĩ ka mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na iria itumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Mary Gaitho. Njikanĩrio ĩno ya mĩario ndĩratũkenia tondũ kũringana na ikĩro ciao nĩ andũ a ikĩro cia igũrũ. Rĩu magĩcoka kwambĩrĩria gũikanĩria njikanĩrio njũru ũguo rĩ, nĩ ĩratuonia nginya tũgĩũka harĩa ha general election nĩ kĩndũ gĩgakorwo gĩgĩcogera nginya ngũĩ. Ciugo cingiuma kanua citingĩcoka ma make sure atĩ maũndũ marĩa mararia ti makũgũcongera ngũĩ. 2007 nĩ tuonire maũndũ manjirie ũguo na baadaye tũkĩona bũrũri ũyũ nĩ wendete gũthira. Mũingĩ ugĩte atongoria aya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ mũhiano mwega kũrĩ Akenya, makĩenda rũhonge rwa NCIC kũigĩrĩrĩka na gũkũmithia ciugo ta ici. Nĩ mũtongoria wa bũrũri rĩ, nĩ ngũmwĩra ta baba witũ acoke thĩ, atige gũkorwo ena temper icio cia igũrũ ũguo mũno, tondũ rĩu eta baba witũ wa bũrũri rĩ, nĩ aratuonia onake nĩ athiĩ na njĩra ĩtarĩ njega. Nĩ kaũndũ gatarĩ kega mũno, nĩ ta mwana agĩcokania na ithe, andũ nĩmekũrigwo rĩu nũ ithe na nũ mwana. Uge ũyũ nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria a ndini ya Gĩithĩramu matongoretio nĩ Arif Mohamed hamwe na Sheikh Abubakar Bini, makiuga harĩ bata atongoria aya kwarĩrĩria ciĩgiĩ ũkũria wa bũrũri. Leo tunashuhudia wanasiasa wakitupiana maneno makali, wakikosana hadharani na kusababisha mgawanyiko miongoni mwa wananchi. Leo tujiulize, je, hiyo ndio njia ya maendeleo? Tunapaswa kukumbuka sisi kuwa sisi sote ni binadamu na maisha ni mafupi. Mahala tunapoelekea karibu na uchaguzi, henda ikaleta sui tafahumi mbaya zaidi, ikawa ni uchochezi na chuki kutaka kupiganisha Wakenya. Matusi haya wapunguze, wajue tunapokaa nyumbani tuko na familia. Andũ hamushi wote ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ kĩama gĩa icungwa kĩa ODM nĩ kĩnyitĩte mbaru mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo nĩ kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ KNHCR kũrĩha ngarama andũ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano. Gavana wa kaunti ya Mombatha ũrĩa nowe mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Abdul Somad Sharif Nasir oigĩte mũbango ũcio nĩ ũgũthengia irema nyingĩ iria matũire nacio cia kũhahithio hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Araragia hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ cia iftar na mbeũ njĩthĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratumenyithia. We want to verify the information so that when we give out the number, it is of victims who have been verified through the various mechanisms. One of the things we've also put in place is an appeals process. Nĩ mĩario ya Clarice Oganga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya gũtetera ihoto cia ũmũndũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo KNHCR, akĩaria thutha wa kamĩtĩ ĩno kũruta kahinda ga thikũ 21 kũrĩ bamĩrĩ cia arĩa mateire mĩoyo yao kana makĩgurara mĩrũrũngano-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ ya gwetha ũira wa makaya mao arĩ mũtaratara-inĩ wa kũheo marĩhi nĩ thirikari. For those who will bring their information and we feel they do not meet the threshold, they have an opportunity to appeal. Na rĩu kĩama kĩa ODM nĩ kĩanĩrĩire kũnyita mbaru ikinya rĩrĩ, gĩkiuga mbeũ njĩthĩ ingĩ nĩ magurarire na njĩra ya kũhũrwo rithathi na angĩ magĩte mĩoyo yao kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno. Ũyũ nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ODM nĩwe Abdul Samad Sharif Nasir ũrĩa nowe gavana wa kaunti ya Mombatha. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia, kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia, kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama youth, mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia, hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. Abdulsamad akiuga kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũnyitanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno gwetha ũira wa mĩtangĩko yao. And I want the ODM Youth League, na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea ongea, hawajui machungu yale ambayo kwamba tulosikia sisi, kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia, tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata. Nasir araragia hĩndĩ ya kũrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mbeũ njĩthĩ a kĩama kĩa ODM kuma Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ Uasin Gishu kũrĩa thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kũmamũrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa makuruhanĩtie wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na wagi wa mawĩra kũrĩ andũ ethĩ. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ĩno arĩa marauga atĩ ciĩko nyingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri ciumanĩte na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ, na ũguo kũhinyĩrĩria thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha yũmbe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. Security ni mbaya sababu hawa vijana hawana kazi. Hawa vijana wameshinda nyumbani, wanaona unatoka unakuja na shopping, unarudi na shopping. Hawezi kaa njaa wakiviona. Kitu yenye ningeomba ni serikali pia hao kazi, waunde mafactory nini ndio hawa vijana waende. Hawa vijana wote hawezi toshea mjengo, hawezi toshea kuendesha bodaboda, wote hawana kitu na watoto wako wengi. Shida hii Kenya ni youth hawana kazi. Tunaona guns iko, tunaona wizi iko na iwezi isha kama hata Kuringana na maoni makwa niĩ ũngĩaga rĩ, thirikari nĩ ĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, tondũ rĩrĩ twekĩrwo wĩra rĩ, tũkũruta ithuothe, gũtarĩ mũndũ ũkuga niĩ nĩ so. Niĩ ingiuga thirikari reke ĩrute mawĩra. Ta rĩu gũkũ Uasin Gishu tũracokia ngatho, ũngĩthiĩ haha rĩru rĩ, nĩ harĩ na mawĩra hakuhĩ nyũmba 10,000 irakwo, kũrĩ andũ a cuma, kũrĩ andũ a mahiga, kũrĩ andũ a mbaũ, kũrĩ andũ a thimiti, kũrĩ andũ angĩ. Hau nĩ harakiriĩti job. Woka thoko-inĩ, thoko nĩ irakwo. So maũndũ ta macio nĩmo mangĩhota kũ empower andũ. Hau kabere mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ oro ĩno nĩ makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa wagi wa mawĩra, ona thengia ya gũkorwo nĩ mathomete, na kuga atĩ nĩ maragerera mahinda maritũ, na ũguo kũria thirikari kũmeciria na kũrora maũndũ mao. Kwa nasema at least the serikali itutafutie kazi, cause vijana siku hizi, unaona at this point sahi venye tuko sahi, unapata wengi wanajituma, lakini hakuna hiyo mahitaji yenye wanahitaji. Wanajaribu juu chini, lakini haiwezekani. At least serikali itusaidie kwa hiyo kazi. Wakitupea kazi, at least hata tunaweza jikimu kimaisha. Unapata vijana wengi sahi wamekuwa wezi juu wameshindwa watafanya nini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro Mĩaraho, ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũingĩre Rware kũrĩa maobitha borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ marethana na mwĩkũĩrwo mũnene wa wĩici wa mahiũ kaunti-inĩ ĩyo. Nĩ thutha wa borithi kũhithũkia nyama cia ng'ombe mũciĩ-inĩ kwa mwĩkũĩrwo ũcio cihithĩtwo macini-inĩ ya gũcihehia. Na komanda wa borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Dennis Otero, oigĩte mahithũkirie nyama icio thutha wa kũrũmanĩrĩra na ngari ĩmwe ĩrerĩkana kũhũthĩka gũkua ng'ombe cia wĩici. Icigo cia Kĩeni na Tetu nĩcio ihutĩtio mũno nĩ wĩici ũcio wa mahiũ. Kupitia kwa usaidizi ya OCS wetu ya Kambirieni tuliweza kufuatilia, tukasema wacha hiyo gari vile imepotea, tuende kwa ile boma ambaye sisi tulifika kwa hiyo boma na kweli tukathibitisha kwamba ng'ombe zilichinjwa, na ndiposa leo tuko mahali hapa kwa hii boma. Mkiweza kuangalia, tuko na fridges kadhaa, nyama kadhaa ambaye tunashuku ng'ombe zilichinjwa hiyo usiku, alafu nyama zikahifadhika katika hiyo fridges in color ambayo iko na ng'ombe ya Nyeri. Kwa hakika wizi ya mbuzi na ng'ombe iko rampant sana sana katika Kieni East sub county na Tetu sub county. Of recent, for the last 2 months, wengi wamepoteza kupitia wizi, na tukifuatilia hatuwapati, ila tu kugundua kwamba zimechinjwa na nyama zimeuzwa. Kũngĩ nakuo, mwĩkũĩrwo wa wĩici wa mahiũ nĩ arokire kũragwo nĩ mũingĩ uma na matũkũya maingĩ itũũra-inĩ rĩa Kanyanga-inĩ ngurubani kũrĩa Mwea, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũhoro makĩria ugĩte mwĩkũĩrwo ũcio aobanĩirwo akĩgeria kũiya ng'ombe, ĩndĩ mwene ng'ombe ĩyo athandambu na gwĩtĩkwo nĩ mũingĩ. Kũrerĩkana ekwĩrwo acio mauma erĩ, ĩndĩ ũmwe wao ahota gwĩthara. Borithi makĩũria mũingĩ wĩtheme kuoyaga watho moko-inĩ mao. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ve mũndũ twakora oragĩrĩtwo gĩcagi-inĩ kĩretwo Kanyange-inĩ, na mũndũ ũcio kũrerĩkana nĩ kũiya araiyaga ng'ombe na nĩ kũragwo oragĩtwo na agacinwo na ndaramenyekana nĩ wanakũ. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 16. Riboti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩra ĩthiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe, Inoro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Mĩaraho, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo NEWS kũrĩ namba 22200. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria. Nĩ kiugo kũũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda, ĩ nĩ ũiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ĩwatongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime, mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjires, Mehiares na Irathimo fu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro, Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe ta gĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa tũginotana. Nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, ĩ nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ĩyo na ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biacara. Ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Inoro. Mũciĩ wa ũtugi-na-ũtana. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Oh yes, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ thaa 7 na ndagĩka 21. Kwerwo atĩa, ũkĩrĩ mwega, ũikaire atĩa, ũtariĩ atĩa? Niĩ na ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ amenyereire akahonokia, akandeithia, akangitĩra, na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtio. Ũkana nĩgetha Mwathani agĩe hamwe na ithuĩ, tũtwarane hamwe, tũmũmĩrĩrie, tũmanĩrĩrie, ona ningĩ tũmwĩtĩkie na tũmwĩhoke na tũrũĩrĩre. SMS nĩ ĩraruta wĩra 22989, kũrĩa kwa X nĩ at Inoro K kana at Mũturi wa Mũirũ, kũrĩa gwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, blessed and favored, na ame diaspora ona silent listener. Na karibu sana, na nĩgetha tũrikĩrie hamwe, na nĩgetha na mana ti itherũ tũthikĩrĩrie mũgambo ũrĩa igũrũ rĩrauga, na tũigue Mwathani agĩtwĩra na agĩtwarĩria, ona ningĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhota gũtũra ona ũmũthĩ ona matukũ megũka, nĩ tondũ kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia harĩa metĩkĩtie. Ĩ nĩ mana ti itherũ, na ũndũ wa ũndũ wĩ harĩa wambagĩrĩria, ona stairs nĩ harĩ ĩrĩa ya mbere mũndũ agakinya, ũkambata, ũgathiĩ o kahora o kahora o kahora, Na toguo ningĩ nĩ atĩ ndĩ haha na mwathani arenda tũririkane nĩ tondũ andũ menemena na manehũthia, makona ta megũtũra methĩ, makona ta megũtũra na thĩna, makona ta megũtũra matahĩtwo, makona ta megũtũra matarĩ wĩra, makona ta megũtũra matarĩ ciana, makona ta megũtũra matarĩ ona kĩ, makona ona ta megũtũra matarĩ mũciĩ na maũndũ marĩa mangĩ, na makehũthia mũno. Ona rĩngĩ mũndũ akahũthia kaũndũ kanini karĩa ekaga, ona biacara yake ona ĩ nini, ona agĩthondekaga baita kanini, kwĩ andũ manehũthia. But God is reminding us this afternoon, do not despise a humble beginning. Usidharau mwanzo mdogo, ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini, nĩ tondũ o kĩndũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ kĩambĩrĩria gĩakĩo. Kĩambĩrĩria kĩnini nĩ o kahora o kahora mwathani agagũtwara wega. Rĩu ona ũbatiĩ kũrekereria mwathani kĩambĩrĩria kĩu gĩaku kĩnini, agũtongorie na agũterebe na athiĩ nawe na atwarane nawe na ikare nawe, na maũndũ nĩ mekwagĩra. Ndoka gũkwĩra ndũkehũthie, ndũkemene o harĩa ũrĩ, onakorwo no hanini, no kaũndũ kanini, ndũkanehũthie. Onakorwo hihi kanyũmba gũikara no kanini na mũrĩ aingĩ, ndũkanehũthie, nĩ tondũ kwĩna rũciũ rwega, kwĩna waramu wĩ njĩra. Ũngĩthoma Zekaria 4 mũhari wa 10, maandĩko ma mbuku theru ya Ngai moigaga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ arĩa mahũire ngoro mũthĩ ũrĩa wĩra ũyũ warĩ mũnyinyi. Tathikĩrĩria, arĩa mahũire ngoro, arĩa makuire ngoro nĩ tondũ wa gũkorwo na kĩambĩrĩria kĩnini, arĩa morirwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kuona ta megũtũra thĩna-inĩ, arĩa morirwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kuona ta thĩna ũrĩ mĩri. Maandĩko makoiga tondũ wa rĩrĩ arĩa mahũire ngoro mũthĩ ũyũ wĩra kana mũthĩ ũrĩa wĩra ũyũ warĩ mũnyinyi, nĩ magacanjamũka ngoro mũno. Haleluya! Mona kahiga karĩa gagũthima ge guoko-inĩ gwa Zerubabeli, mona maũndũ nĩ matherema. Ndũkahũthie kĩambĩrĩria kĩnini, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkae kwĩhũthia atĩ tondũ wa tũndũ kũnyiha. Taririkana ona mĩtĩ ĩrĩa mĩnene ĩhandagwo kabegũ kanini ĩgakoimĩra o kahora, yona mũrangi no gatĩ mbegũ ĩgatĩki mĩaka mĩingĩ ĩngĩkoima na thĩ, no naguo watua gũkũra ũgakũra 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 ũgatuĩka mũtĩ wĩna kĩruru, ũgakwo nĩ nyoni. Ona ningĩ gũthondeka marĩa matũrigicĩirie, ndũkanahũthie kĩambĩrĩria kĩnini. Brother and sister, gerio kahora o kahora o kahora, gerio kahora o kahora, ĩ na mũthenya ũmwe wa mĩthenya, rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, nĩ gũkwagĩra. Ĩ arĩ na ariũ a ithe witũ, kĩambĩrĩria kĩnini ndũgakĩhũthie na ndũgakĩnyarare. Kwĩna mwĩhoko rũciũ, kwĩna kĩrĩgĩrĩro, kwĩna maũndũ mega me njĩra, kwĩna ũhoro wa gũcanjamũka thutha ũyũ. O kahora o kahora brother, o kahora o kahora sister, na nĩ mana ti itherũ rũciũ nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Ona he mũini wainire etagwo Anu wa Mũturi, ikinya gwa ikinya, kahora kahora egũgũkinyũkithia nginya ũkinyanĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrokinyanĩra. Oh yes, nĩkũrikĩria njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai, mũturu wa mũirũ, nĩ honokete, Jesu nĩ mwathani. Thank you nginya arĩa me ngari-inĩ na thi na harĩa hothe ũrĩ. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Ndimwire mahoya nĩ makinyĩire. Simurere tambura Munengeihuria mĩhuko yanyu na mbeca Munengĩrathima wĩra wa moko manyu Ikinya gwa ikinya egũgũkinyũkithia Kahora kahora nginya ũgakinyanĩra Ikinya gwa ikinya egũgũkinyũkithia Kahora kahora nginya ũgakinyanĩra Ceceni hakuhĩ nawe. Ngai nĩahandĩte kĩgongona gĩake na thĩinĩ wakĩo nĩ harĩ na gĩthima ũrĩa ũkwenda kũnyua ndakanyota rĩngĩ ũrĩa wothe mwĩhia nĩegũthambia there nakĩo nĩ kĩhande igũrũ rĩa ihiga nacio ihingo ciakwa ngoma itigakĩenyenyia ikinya gwa ikinya egũgũkinyũkithia kahora kahora nginya ũgakinyanĩra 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 Ikinya gwa ikinya egũgũkinyũkithia kahora kahora nginya ũgakinyanĩra. Thengio anu wa mũtũrĩ mwathani na mĩbango mĩega tũtikanyarare kĩambĩrĩria kĩnini nĩguo twerwo no kũrĩagĩra no tũrĩthegea tiona kĩambĩrĩria kĩanyu gĩa kundera marigĩrĩrio no mũrĩthegea mĩrĩthuo Catherine wahu nĩ ndĩramuona na buda wa maĩ na Rubati Mbũrũ wa Kĩritũ asanti sana. Tũgĩthiĩ na mbere ona mĩthamo wa ndũndũ thengio Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ thengio asanti sana ona wa Ndũra ona Michael Njogu wa kũrĩa Kĩbĩrĩguĩ thengio mũno ona John wa Kahedimeni asanti sana ana no tũraririkana Olivia Kevas nĩ matigĩtwo nĩ baba wao marendete mwarimũ Keva Kimani nĩ akũrĩa Mũtarakwa. Pole sana Olivia Kevas your mom na family yanyu mũgĩe na thayũ na Ngai amũmĩrĩrie nake your dad mwarimũ Keva arohurũka ũhoro na nĩ nguonete nginya mũndũ ũgwĩtwo Dan wa Wandu akĩnjĩra ndĩmũmĩrĩrie ona mũndũ ũgwĩtwo wa Marĩ wa Iria-inĩ Kagana magakena mũno Kagana nĩ marathondekeirwo thitima asanti sana ona arĩa angĩ othe ona team president favored asanti sana ona Beatrice wa Ngũi Jordan aroiga nĩ haleluya asanti sana tũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani ona Miriam Wanyama Kĩmani ndakuona ũrathimo ona Samuel Maina Mataiga thengio mũno makĩria ona Mary Ngoiri wa Kive asanti sana ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime mũno nĩ kũrikĩria tũrarikĩria tũgĩthiaga na mbere na kwĩhoka mwathani na gwĩtĩkia mwathani na gweterera mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ ekaga maingĩ na manene Ngai nĩ arũmbũyagia andũ ake Ngai nĩ ahotanagĩra andũ ake ona ningĩ no egũka na no egũtũkinyĩria wega wake no egũtũhotanĩra no egũtwarana na ithuĩ maũndũ-inĩ marĩ mothe tũtikahũthie kĩambĩrĩria gitũ na gĩakorwo gĩ kĩnini kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga akagarũra maũndũ na akaringa kĩama na agatwĩkĩra maũndũ maingĩ na manene na ma magegania ũndũ ũngĩ ngwenda gũkwĩra nĩ tondũ mathĩna mekuo nĩ tondũ maũndũ mekuo ihuũkanio nĩ tũrĩcemanagia namo moritũ marĩkoragwo kuo ona mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki twarana na mwathi Jesũ ĩ nĩguo nĩ tondũ mathĩna nĩ makoraga andũ na mekuo na magatindĩka andũ na makahatĩrĩria andũ no nĩ ngwenda gũkwĩra ona thayũ andũ nĩ magaga ngĩigua matukũ maya kwĩna stress kwĩna depression kwĩna maũndũ marahatĩrĩria andũ gwĩka maũndũ nginya ũkamaka ũkarigwo gwakinyire atĩa no ndoka gũkwĩra gatagatĩ-inĩ ga kĩhuhũkanio gĩothe nĩ kũrĩ Ngai ũrĩa ũheanaga thayũ. God gives a peace in the storm. Nĩ aheanaga thayũ rĩrĩa gwĩ kĩhuhũkanio rĩrĩa gĩoka ona taririkana Mariko 4 mũhari wa 35 rĩrĩa Jesũ aire arutwo ake makĩingia mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria na ũkĩgĩa kĩhuhũkanio-inĩ me gatarũ-inĩ mwathani akĩarahũka na akĩhoreria makũmbĩ kwĩ mwathani ũheanaga thayũ wa kũhoreria makũmbĩ kwĩ mwathani ũkaga na akahoreria ngoro cia arĩa ta rĩu ũguo mũkuĩrĩirwo nĩ andũ anyu mwathani agoka akamũhe thayũ we ũtarĩ na thayũ warora wĩra waku warora biacara yaku warora mũtũrĩre warora mĩaka ũrĩa ĩthire warora maũndũ ma gwaku warora ona kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra ũkaga thayũ nĩ kũrĩ Ngai Mũtugi na mũheani wa thayũ. Na thayũ wa Ngai ndũhana ta wa mũndũ. Ngĩririkana Johana 14 mwathani Jesu akiuganĩra ũhoro na arutwo ake mũhari wa 27 akĩmera thayũ nĩguo ndamũtigĩra, thayũ wakwa nĩguo ndamũhe. Tathikĩrĩria, ndamũtigĩra thayũ. Hena ũhoro wa gũtigĩrwo. Agĩcoka akĩmwĩra to gũtigĩrwo, tondũ no ũtigĩrwo kĩndũ ũrore, no ũtigĩrwo kĩndũ wĩrwo ikaragia, rĩithagia, menyagĩrĩra, roraga nĩ ngoka. Na nĩ harĩ agĩcoka akĩmera atĩ thayũ nĩguo ndamũhe, na makĩheo, to gũtigĩrwo makĩheo. Kwĩ Ngai ũtigagĩra andũ thayũ na agacoka akamahe. Aya, nĩ ũraigua ũhoro ũcio, nĩ ũraigua guũri ũcio atĩ ndamũtigĩra, ndacoka ndamũhe. Agĩthiĩ na mbere akĩmera atĩrĩrĩ, thayũ ũcio maheire rĩ, akĩmera ti ta ũrĩa kũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, ti ũguo ndamũhe. Tondũ andũ a thĩ nĩũĩ mahe mũndũ thayũ, kana mũndũ wa thĩ angĩkũhe kĩndũ nĩ acokagĩra, no ericũkwo no ericũkwo akũhe, na no akũhe akwĩre ndagũkombera thikũ igĩrĩ ithatũ. Nĩ ũkũririkana na matukũ ma tene hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na ngĩo nyingĩ tũkĩruga cabaci, rĩu twakĩhũthagĩra ngĩo cia neighbor nĩ gwetanĩra, ũkerwo nĩ ndakũikara karĩte, ũkona nyina wa ng'ania nake nĩ ũkaiyĩra rũgĩo rũrĩa, ithe wa ng'ania nĩ atũmana, nĩ igathiĩ ũngĩrĩra rũgĩo kwa nyina wa ng'ania nderwo nĩkuo rũrĩ. Rĩu ũguo na mwathani akiuga ti ta ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ, nĩ tondũ na andũ mũndũ no akũhe thayũ ũmũthĩ, gwĩkinya thaa 8 nĩ mũnacist, gwĩkinya thaa 10 nĩ ũngĩ mũhũru, gwĩkinya thaa 9 nĩ eheririe thayũ na nĩ ariganĩirwo, ningĩ akambia aha gũgũthĩnia. Akĩmera atĩrĩrĩ, ti ta ũcio ndamũhe ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ, mũtigatangĩke ngoro kana mũgĩe na guoya. Mwathani ahe andũ thayũ, gũtangĩka nĩ kweheraga, guoya nĩ weheraga, arĩ na arĩ a ithe witũ. Nĩ tondũ thayũ ũyũ mwathani aheaga andũ nĩ wa magegania, na thayũ ũcio nĩguo ũkũhoera we ũtarĩ na thayũ mahinda maya, we ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, we ũrona mũtũrĩre na ũrora mũtũrĩre ũkona ũrĩa ũkũhatĩkire. Thayũ wa mwathani, ĩ thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra, gĩai na thayũ na ũgĩe naguo mũno. Wamũkĩre thayũ ũcio wa mwathani, no ũgĩe naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Kana tiguo magici, ndehera thayũ. Ndokana ngatho nĩ kũnduta hatĩka-inĩ no ũkĩgiria muoyo ũyũ wakwa, ũthinĩkanio ndĩkĩte nyuguto gĩthara, ndatungumanio ĩroimũkĩ njoe igũrũ ũkĩndayaya. Ndaninaga nduma ya ũtukũ kare yotheri, nduma yo no theri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Kirabu yakwa ũkĩmĩcora nĩwoĩ wega ihenya rĩrĩa ngateng'ere, ndio werũ-inĩ ũyũ harĩwe nĩho andũ morage, na mahonokio nĩ mũndũ tarĩ angĩ ndomirwo narĩo mbaihũthũ. Nganinaga nduma ya ũtukũ kare yotheri, nduma yo no theri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Thabibu ciaku cingĩũma cia ngoma ciĩruhe, ndigacokia maitho thuthana, kũrĩa nyumĩte we Ngai nĩwe ũtũmaga ndĩ niĩ na ndĩumbe, na ndirĩ ndaigua ũkombete mũndũ nĩguo ũhe. Ndaninaga nduma ya ũtukũ kare yotheri, nduma yo no theri ĩkĩhitha, no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha, ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ũngĩndĩhia ũrĩa wanandeithia mũndũ mũmene mũnyamarũrire ũtharĩ wenyenda tu ũndirĩre ũthiũ Nyonaga nduma ya ũtukũ karehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Na ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ. Andũ magĩcokanĩrĩra marũrũngane manduĩre cira na mahĩtia ndekirĩrwo kino ũngĩnjĩta mũcemanio ũrĩkie na niĩ ngĩgũthaitha tondũ ndingĩ tũra ũtarĩ ho. Nyonaga nduma ya ũtukũ ngarehe ũtheri nduma yo no theri ĩkĩhitha no wende ũkacenjagĩria mũndũ kĩeha ndehera thayũ kamũira ndũma no gĩotũme ndĩng'aũrĩre. Ĩĩ nĩ ma na ti itherũ nĩ ma thayũ ũcio nĩguo tũkũhoya ona mahinda maya ona ningĩ thayũ ũcio ũkinyĩre arĩa othe maragerera moritũ. Ĩĩ na nĩ wega ona kwĩng'aũrĩra kana tiguo Madavi marĩaga na Queen Seruse wa Irimũ ona Shikũgakere Supergirl Lilian Buthi asante sana ona Mĩrĩ wa Ithera thengio mũno ona wageni wa Bĩa nĩ ndamuona ona Jabo wa Makutano thengio mũno makĩria. Thayũ ũcio nĩguo tũgũthiĩ na mbere na kũhoya ona bũrũri-inĩ. Rĩu kwĩna njikanĩrio ya mĩario, rĩu kwĩna irumi nyingĩ, kwĩna ciugo iretanwo nĩ atongoria aitũ. Mwathani tũkũhoya thayũ bũrũri-inĩ ona hĩndĩ ya mbere na thutha wa ithurano cia mwaka tũrorete thayũ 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 ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ nĩguo twahoya na nĩgetha ũkinyĩre andũ na nĩkĩo na tũkũina thayũ ngoro-inĩ thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ no riũkio nĩguo twahoya. Elizabeth Mbũgua wĩ kũrĩa Rĩmuru ona Savashino mena Mũheci Jeremia Themendu aka Mofaya mwaniki wa Kĩbara gavana tũthiĩ na mbere na kũhoya thayũ na kwĩra mwathani aririkane andũ ake atũririkane thengio harĩa hothe ũrĩ gũkũ nĩ kwa Inooro kanitha nĩ wa kũrikĩria anjĩtagwo Bwana wa Inooro ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani. Na ũndũ ũngĩ tũbatiĩ kũmenya tũgĩtũra nĩ ũhoro wa kwaga gũkua ngoro na nĩ tondũ waga gũkua ngoro nĩ ũgũtoria. I mean, victory belongs to those who do not quit. Ati ũhotani ũkoragwo wĩ harĩa mataikagia moko, ũhotani ũkoragwo wĩ arĩa mateheragira. Ĩĩ na mana ti itherũ, ĩĩ arĩa tu maikaraga hau na makoiga niĩ ngũtiga nĩ ndegwatĩra kĩrĩa ndĩrenda. Hau nĩho ũhotani wonekana. Ũhotani wonekaga kũrĩ arĩa mathiaga na mbere matekũnoga, matigũtigithĩria. Aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ, acio nĩo andũ arĩa mahotanaga. Gĩthoma marũa ma Paũlũ kũrĩ Agalatia 6 mũhari wa 9 twĩragwo ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩkaga wega nĩ ũndũ twaga kũrwo nĩ hinya nĩ tũkagetha hĩndĩ ĩrĩa yerekereire yakinya. Tũtikananoge nĩ gwĩka wega. Brother and sister, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkanoge nĩ gwĩka wega. Cũcũ witũ, guka witũ, ĩ maitũ witũ, baba witũ, mama witũ, tata witũ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ĩ twana twitũ, ndamũthaitha ndũkananoge nĩ gwĩka wega. Thiĩ na mbere na gwĩka wega, ndũkeherere we rũgama hau, thiĩ na mbere na gwĩka wega, thiĩ na mbere na gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire, na ndũkanoge tondũ hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩru yakinya no ũgatoria. Kwaga gũkua ngoro, kũũmĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ atĩ no ũgatoria, no ũgatobora. Ĩĩ ndũkananoge, ndũkananoge na ndũkanaikie guoko ona gũtikũmakania nĩ atĩa, nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ũhotani ũkwĩgwatĩrwo nĩ arĩa matakuaga ngoro, arĩa matoragwo nĩ hinya, arĩa matanogaga nĩ gwĩka wega. Thiĩ na mbere na gwĩka wega, na hĩndĩ ĩrĩa njerekeru yakinya no ũkagetha. Kana tiguo David Mũngai, wĩrute gwĩkaga wega. Cũcũ wa Rũhiũ wĩ kũrĩa Boston, Joseph Ndegwa all the way from Seattle, ona Uncle Mworia na Gilbis. E Gilbis ũrĩa gũkũ Kenya, ũgeithĩke mũno. Yes. Ũngĩka ũru ũkarĩhwo na ũru. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Matukũ-inĩ ma atũmwo Mwathani, kwarĩ mũtumia warĩ mũtugi, mũmando mũno na mũtana mũno, na rĩtwa rĩake etagwo Tabitha. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Atũire atungatagĩra atumia, andigwa akamatumagĩra nguo. Hĩndĩ gĩkinya kĩrwara na gĩkua, nao mũno guo makĩrĩra mũno. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Magĩthaitha Ngai na ruo rũingĩ, makĩmũtaragĩria wĩra wake. Ngai ona mathenya marĩa matige, akĩringwo nĩ tha na akĩmũriũkia. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Hezekia arwara amenya nĩegũkua, anjĩrĩirie kũririkania Ngai mawĩra mega marĩa we arutĩte, namo magĩtũma ongererwo mĩaka. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Korinelio eruta gwĩka wega, Ngai akĩmũkinyĩrĩria ũhonokio. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ona waku ũkaririkanagwo. Nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega, nĩguo ũngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ. Ciĩko ciaku igatũma ũkaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ĩ nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩgetha ũngĩgagũa mathĩna-inĩ ciĩko ciaku ikaririkanwo, mathaithana maku mahutie Ngai. Thengio David Mũgayana ndona praise Tabe Bress Tash Bress ndĩwe kũrĩa kwa YouTube ya Inooro FM. Joani Kinyua dadi wanyu ahone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩ kũrĩa UAE na Ngai amũririkane mũno. Wa Ben wa Matara thengio mũno makĩria, na Njoki wa Ndung'u agĩkĩũmĩrĩria Olivia Kevas nĩ gũtigwo nĩ baba wao mwarimũ Kimani wa kũrĩa Tharuni. Asanti sana. Ona toguo ningĩ ndagĩtarĩ Kamau wa Raneti thengio mũno makĩria. Maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gwĩtĩkia Mwathani na gũtekũmakania ũrĩa gũtariĩ rĩ, gĩa na wĩtĩkio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tuĩka mũndũ wa kũũmĩrĩria na gũkirĩrĩria, ona thi na mbere na kũhoya Ngai agũteithie ũhote gũthiĩ na mbere na gũtoria, na nĩgetha twatoria gũkũ thĩ tũtũre wega ona matukũ ma hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka tũkainaga rwĩmbo rwa Musa na Jesu tũgatũra tũgocaga. Ũyũ etagwo brother Jatha. Ĩni tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia goka gĩtanaga coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda iria cia mũgeto. Twacemania na monokia atũndũre tũndũke, tũikũrũkanie na Mesia tũkĩinaga nginya Sayuni, haleluya, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, tũkĩina inanda iria cia mũgeto. Mũthenya ũcio nĩtũkeragwo ũyũ nĩwe Mesia Yahshua ũrĩa tũtũire twetereire, nĩtũkene tũcanjamũke, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda iria cia mũgeto. Andũ a Seventh Day Tasoro nĩ ũraigua? Gĩnindĩ tũkainaga haleluya, tũgĩtũka Mesia gĩũka, Mesia goka gĩtanaga coro wa Ngai ũkĩhuhagwo, tũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwĩmbo rwa Yahshua Mesia, twĩna inanda iria cia mũgeto. Nĩ ũguo. Oh yes, nĩ ma nĩguo na ti itherũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra ũkaina rwĩmbo rwa Musa na rwa Yahshua gatũrũme, twĩna inanda cia mũgeto. Haleluya, Mwathani arotũteithia na hĩndĩ ĩyo ĩngĩgakinya tũkagoca o kũgoca ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Reke ngũhoere Ngai mwega na Ngai mũtugi, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia, nĩ tũgũkwambararia ona tũgũcokerie ngatho. Thengio nĩ maũndũ maingĩ mega na manene ona gũtũiga muoyo na gũtũma tũkorwo twĩho, ona watũririkania gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe na marĩa mothe tũrĩonaga atĩ tũtikahũthie kĩambĩrĩria kĩnini tondũ marigĩrĩrio no tũrĩthegea. Mwathani we mũheani wa thayũ ũrĩa ũtangĩheanwo nĩ andũ a thĩ, he andũ aya aku thayũ maragera moritũ matiganĩte, na nĩ atĩ watwĩra ningĩ tũtigakue ngoro nĩ tondũ ũtorania wĩ hakuhĩ mũno. Ngai mwega na mũtugi, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, tuohere mehia na mahĩtia maitũ, tũrekere tũthambie na thakame ya gatũrũme, ũtwane na ithuĩ na ũikare na ithuĩ, na ũthiĩ na ithuĩ, ũhonie arĩa arwaru, ũmĩrĩrie mena kĩa na maithori, ũthondeke njĩra kũrĩa gũtarĩ, ũtũteithie twĩgomanie mũtũrĩre o mĩciĩ itũ, famĩlĩ, singles, ihiko, arĩa arutwo atumia moke wega na matũre na ciana ciao, arĩa matarĩ ciana ũmarathime, arutwo maririkane na ũmareharĩrie kwambĩrĩria igeranio cia kũhinga tamu, ũthiĩ na mbere na kũmonekana ona arutani na aciari na areri. Mwathani ng'endo-inĩ citũ twahoya tha cia rũgendo, honokia arĩa matahonokete na mahonokete matũrie kĩono, kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku, bũrũri witũ ũririkane na mahinda maya Mwathani tũratũra mena mogwati ona irumi cia gĩconoko irĩma kũrĩ atongoria. Ũhoro ũyũ ũrokinya mũthia, Tũhe thayũ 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 nĩguo twahoya na wendo ona gũthikanĩria na gũteana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na Ngai mũtugĩrĩre arĩa me nja wa bũrũri, gomana na mabataro ma ũmwe witũ, gomana na ithuĩ Mwathani, tũrĩithie tũmenyerere. Thengio nĩ mbura nĩ ĩroire ya gũtũigana na ya gũtũguna. Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mothe kwĩna maũndũ mangĩ andũ maragerera, ũromarũmbũiya, tũrangĩre no tũgitĩre Mwathani, tũiguĩre tha no tuonekanagĩre. Inoro rĩrathime na rĩothe makuruhaine narĩo, ona niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire. Hamwe na macio mabataro maitũ mothe twamaiga mbere yaku Mwathani, rĩu ũka ũka rĩu wĩyonanie, ũka rĩu ũtũtoranĩrie, ũka rĩu ũtũhotanĩre, ũka ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ningĩ ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Na ngwĩra rĩu nĩ ũira ũkwambia kũruta. Ĩĩ nĩ tondũ andũ manarigwo atĩ nĩkĩ kĩega kĩngiuma kwanyu kana thĩinĩ waku, ũkomere kwĩ Ngai wĩkaga na nĩekĩte na nĩ aragwĩkĩra. Ĩĩ Filipu akĩũria Nathanieli, kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimanaga? Brother na sister, nĩ Ngai ũrathimanaga. Ndũkorwo nĩ hinya na ndũkanoge na ndũkamake, eterera Mwathani. Manoria makarora mũciĩ wanyu, makarora kwanyu, makarora andũ anyu, magakwagĩra kĩene. Ĩĩ nĩ Ngai ũrathimanaga, ndũkanamake na ndũkanainaine. Tungatĩri ndonga nĩ ndakuona geithania ikino na kũrĩa Karia na arĩa angĩ othe moima mĩtambo-inĩ. Team President Vivad, God bless you and do you good. Na rĩu thayũ wa Ngai ũcio ũtangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ, na ũcio thayũ wa magegania na wa mwanya ũgĩe na inyuĩ na ũikare na inyuĩ, na nĩgetha ona mũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Andũ kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ, gĩikare na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ, gĩtũranie na inyuĩ rĩu o kinya tene na tene. Amen, amen, amen. Na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩndakena nĩ gũikarania nawe. Ũrotenderũkĩra maguta-inĩ ma ng'ondu ũgwagĩre ũkĩũtukagĩrwo kĩgĩri ma ng'ondu ciaku na ũkĩongithia njaũ. Ũrathimwo andũ makuona makona Jesu. Ũrathimwo igũrũ rĩa riũa we mũrathime, ũrathimwo nginya ũkũciana imbairĩkie gwaku, ũrathimwo na twana watukanĩrio tũĩ na tũirĩtu. Tũtũre na ũtũre wĩonagĩra wega na ũtugi wa Jehova. Na mũico mũico ũrotũngio mũnyaka wa Jerusalem. Shalom, shalom, shalom. Na nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge ikĩhanda thaa 8 nĩ egũkorwo agĩũka haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na nĩgetha thomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ. Timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira megũkũ. Hi, Dugats. I'm fine and good. I'm also fine and blessed of the Lord. Amen. And I thank the Lord. Amen. For such a beautiful day. Yes. And it's on a Wednesday. Nĩguo. And we are here to fulfill. What? To fill the show. Kuihuria. Tuha nĩgetha tuihurie. To top. To To topen. top up. To topen. To topen. The show. The tabarĩra. The tabarĩra. Yes. Because you have also narrowed down. What do you mean? Warikira. What do you mean? Ndũkũrikagĩria? So you are coming to feel what? To feel whatever you have sunken. You are coming to do other things. And you have you, you, what were you doing before? Godly things. Ah. Yes, I was telling the people the way to live, the way to enjoy their life is to focus on God and God alone. We shall also tell them to enjoy the life and focus on the things that make you happy. Are you happy? Yes, I am. Yes, I am. Very happy. Not really happy, but Why aren't you happy? Nĩkĩ gĩta ũtarĩ mũkenu? Nĩ wamenya na kĩndĩ mũkenu. Nĩ ũroneka mũthura gĩthithi. What is your measurement tools? My measurement tool is that your gĩthithi has some wrinkles which say someone is not happy. I have not removed the lock. Ah, no wonder. Now see where the rock is taking you. Take me to your car. Rock into you. I see if you have a DVA. No, for I last cannot. Sunday. No, I cannot allow you to overindulge. You do what? Ndũngĩgwĩtĩkĩria. Akĩrĩ ya kanitha nĩ rĩ atigarĩte Sunday. Eterera Sunday gĩathĩ. Muoyaga mũndũ kanini. Ĩni na nĩko kega. Eh. Ithuĩ tũrakĩingĩ. We, Kĩmũzinga. we nawe gĩthiĩ na kũu ndũkaga gũkoma mĩtaro. Kana kĩmũzinga tũkehũrĩrĩria. Mwĩgũragĩrei. Mwenda nyingĩ rĩ. Ta rĩu ĩyo tondũ nĩ kwaigĩrĩirwo moko rĩ, nĩ ũndũ mũnene ĩkoragwo kaunta-inĩ. Aca. No ĩrĩa ĩrĩa. Eh? No ĩrĩa ĩrĩa. Aca. Aca mũturi. Aca, tiyo. Ĩcenjagĩria ha? Tiyo, tiyo, tiyo. Tondũ ĩno nyonaga ĩtagwo Altabine. Ĩni. Ĩtiguo. Ĩni. Na rĩu ĩyo rĩ, na tũthiaga tũgacoka tũkoiga kũringana na ũrĩa Jesu marĩ kĩrĩanĩra irio cia mũthia na arutwo ake, nĩ oire mũgate na wa kũhoya na gũcokeria Ngai ngatho, akĩmanengera, akĩmera kai mũrĩe. Ningĩ agĩcoka akĩoya gĩkombe, akĩmera nyuai. Nyuai. Rĩu rĩ, ĩno Ũndũ ũyũ mũwĩkage nĩgetha mũndirikane. Koguo ĩno ĩ harĩa kaunta-inĩ rĩ, ti ũndũ ũmwe na ĩrĩa ĩ harĩa Ĩrĩa harĩa kaunta-inĩ rĩ, Altabine no ĩrĩa ĩrĩa tu ya igongona. Ĩ hĩndĩ korwo Altabine. Ĩrĩa ĩ harĩa kaunta-inĩ nĩ ya mũhĩrĩga wa ũrĩa wa Nuhu. Inyuĩ mũgũraga Nuhu na Loti. Ya kanitha mũgũraga kũ? Nuhu na Loti tũgũraga, tũrehagĩrwo kanitha-inĩ, tuka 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 tugathiĩ Ngĩonaga headquarter. ĩkĩendio, ngĩonaga ĩkĩendio bypass. Rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ, ah. Rĩu no njuge rĩu no tiga na njĩra ĩyo. Nĩ thaa 8 thomerwo mohoro nĩ baba Wesley Woza. Aca, nĩ Wayne Woza, ti Wesley Woza. Rĩu nĩ Nawe rĩagĩrĩire. anaona e mũcemanio-inĩ. Ah, Wayne Woza. E mũcemanio na ndarona. Wayne Woza. Nona no kwaria araria. Atwĩre atĩrĩrĩ, irumi ikinyĩte ha? Ndaraigua etagwo baba Wayne Woza, Wayne Woza. Ti Wini. Wayne. No wega, bata hena Wayne Waza. Bata hena Woza. Wayne Waza. Athomithie twĩre harĩa irumi ikinyĩte. Rĩu thaa ici akinyĩtie ena kĩrĩa nĩ akoinĩte atĩ kĩrĩa atĩ ndaimono iria ciĩkuo gũkũ rĩ nĩ nyingĩ. Rĩu rĩ, ndeto icio reke marie arĩa menacio, onake mũtongoria akĩgĩe na wĩigĩrĩrĩki ciugo itanauma kanua gake. Nĩguo. Amen. Amen. Ah, amen. Rĩu nĩ hĩndĩ warĩkĩrĩria wega ya ũyũ habu mũkania rĩu ona Wayne Waza rĩ, Wayne Waza senior akuje akuje atome mohoro na ingate wale wako kule tunawaona kwa videos zake. Wataondoka tu. Ataondoka tu nĩ Morini na ũrĩa na Joy ũmũthĩ. Joy Iganda agĩũka ndanoga e harĩa. Ama no nĩ my other part, so no oke kana niĩ njũke because we are one, twanyitithania twatuĩkire one. FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mbũrũkairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro FM. Inoro mĩaraho. Thaa 8 cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ĩthingatĩtwo kũgathĩka mĩtaratara ĩgwete ya kũramata gĩko mũthubarĩ-inĩ wa Karau mairo 4 na kũrĩa injinia nĩ mendekithia maheanĩtwo riboti-inĩ ya kamĩtĩ ya mĩgũnda, nyũmba na mĩbango mbunge-inĩ ya kaunti ĩyo. Riboti ĩyo ĩrathomirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Thuo wa Gacino ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratũmenyithia. Agĩthoma riboti ĩyo mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩgiĩ mĩgũnda, nyũmba na mĩbango ya mataũni ũrĩa nĩwe MCA wa wodi ya Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino, thirikari ya kaunti ya Nyandarua yũrĩtio gwetha ũrĩa ĩngĩhũthĩra gĩko kuma mĩthubarĩ ĩyo 3 gũthondeka thumu wa kũrĩma na indo ingĩ cia bata kũhĩtũkĩra gĩko ta plastic, maratathi o hamwe na cuba nĩguo kũgacĩrithia ũtheru na kũimbaimbia ũtonga wa Nyandarua. The policy framework will enhance the municipalities' capacity and anticipate and respond to operational, financial and environmental risks. Nĩ riboti ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo mbere ya yanjĩrĩirie gũthingatithio nĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa ningĩ yendekithĩtie mũingĩ kũmenyithio bata wa gũthuranagia gĩko mbere ya gĩkinyĩtio kĩara-inĩ, kwamũrwo gwa kĩgĩna gĩa kũigana nĩguo kũramata gĩko, na oho bata wa ũnyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na honge cia andũ kĩũmbe harĩ mũramatĩre wa gĩko. The committee observed that the policy framework will promote integration of risk management into planning, budgeting and services delivery processes. Kahinda-inĩ o kau, riboti ya kamĩtĩ ĩyo ĩgiĩ mĩtaratara ya ũrũgamĩrĩri wa mĩthubarĩ ĩyo 3 nĩ ĩhĩtũkĩtio nĩ mbunge ya kaunti, mĩtaratara ĩyo ĩgĩtanywo kũhotithia ũrũgamĩrĩri mwega wa mĩthubarĩ ĩyo mwena-inĩ wĩgiĩ ũtongoria, kĩgĩna o hamwe na ũkinyanĩria wa tabarĩra citiganĩte. O rĩrĩ, spika wa mbunge ya Nyandarua Wakiri Wachira Waiganjo akinyĩrĩirie bata wa kũrũmĩrĩra mawatho megiĩ mũramatĩre wa gĩko gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgũbatara gũtuĩka discipline na mawatho marĩa twĩ namo. Thĩna no ũmwe, we are very ignorant. Nĩ tũgĩe na ũigĩrĩrĩki, tiga kuoya kĩndũ arĩ irigũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thirikari nĩ ĩthingatĩtwo gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kũmamũrania na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na wĩkinaĩ. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu arĩa makuruhanĩtie wongerereku wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri na wagi wa mawĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ. Salume Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩrĩkĩtie gũikio nĩ aikari amwe a kaunti ĩno arĩa marauga atĩ ciĩko nyingĩ cia ũhagũku wa ũgitĩri ciumanĩte na wagi wa mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ, na ũguo kũhinyĩrĩria thirikari gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha yũmbe mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ aya. Security ni mbaya sababu hawa vijana hawana kazi. Hawa vijana wameshinda nyumbani, wanaona unatoka unakuja na shopping, unarudi na shopping, hawezi kaa njaa wakiviona. Kitu yenye ningeomba ni serikali pia hao kazi, waunde mafactory nini ndio hawa vijana waende. Hawa vijana wote hawezi toshea mjengo, hawezi toshea kuendesha bodaboda, wote hawana kitu na watoto wako wengi. Shida hii Kenya ni youths hawana kazi. Tunaona guns iko, tunaona wizi iko, na iwezi isha kama hata Kũringana na maũndũ makwa niĩ ũngĩaga rĩ, thirikari nĩ ĩrehe kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, tondũ rĩrĩ twetirwo wĩra rĩ, tũkũruta ithuothe, gũtarĩ mũndũ ũkuga niĩ nĩ so. Niĩ ingiuga thirikari reke ĩrute mawĩra. Ta rĩu gũkũ Uasin Gishu tũracokia ngatho, ũngĩthiĩ haha rĩru rĩ, nĩ harĩ na mawĩra hakuhĩ nyũmba 10,000 irakwo, kũrĩ andũ a cuma, kũrĩ andũ a mahiga, kũrĩ andũ a mbaũ, kũrĩ andũ a thimiti, kũrĩ andũ angĩ. Hau nĩ harakiriĩti job. Woka thoko-inĩ, thoko nĩ ĩrakwo. So maũndũ ta macio nĩmo mangĩhota kũ empower andũ. Hau kabere mbeũ njĩthĩ kuma kaunti-inĩ oro ĩno nĩ makoretwo magĩikia makaya mao igũrũ wa wagi wa mawĩra, ona thengia ya gũkorwo nĩ mathomete, na kuga atĩ nĩ maragerera mahinda maritũ, na ũguo kũria thirikari kũmeciria na kũrora maũndũ mao. Kwa nasema at least the serikali itutafutie kazi, cause vijana siku hizi unaona at this point sahi venye tuko sahi, unapata wengi wanajituma, lakini hakuna hiyo mahitaji yenye wanahitaji. Wanajaribu juu chini, lakini haiwezekani. At least serikali itusaidie kwa hiyo kazi. Wakitupea kazi, at least hata tunaweza jikimu kimaisha. Unapata vijana wengi sahi wamekuwa wezi juu wameshindwa watafanya nini. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ gũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.